Wote asanteni sana nĩ ũndũ wa gũkorwo mwe hamwe na ithuĩ ni hwainĩ wa umuthi. Asanteni sana na karibuni sana. Yes. Karibu sana. And thank you for being with us. Thĩinĩ wa maũndũ-inĩ maya mothe tũkoretwo tũgĩka. Ndĩramenya no mũrakena na inyuĩ muona progress. Nĩkĩo twenda gũikara tũkĩmũheaga progress every now and then nĩgetha mũkamenya tũkinyĩte kũ. Ndoima gwa Virginia ndĩ kwĩ Ithaka, mara ndĩ kwĩ RC, ndĩkaikara ngathiĩ na kũrĩa Joska ngakora kapu ĩrĩa ya kũrĩa Rwai, na tũgakĩhota kũrora maũndũ maigana ũna. So ndĩhoka thimũ ciothe i silent nĩgetha kau no ũthecererie haha, kagathecererie hau briefly. Nĩ njũĩ no tũgũkorwo tũkĩaranĩria na Mzai tondũ akĩrĩria, no tũgũkorwo tũkĩaria na Neri, no tũgũkorwo tũaria na Gĩtonga kĩngĩ ndĩrona gĩkome gĩikarĩire harĩa. Igũrũ Itonga igũmũkaga. Igũmũkaga. Tũconfirm ya Dadi kana ĩ silent. Confirm kana ĩ silent. Nĩgetha by the way Dadi ana touch screen. Tamĩoya igũrũ. Dada kuna touch screen. Wow. Yes, onyesha hivyo. Nĩ mũkenu mũno aratinda ho. Nĩakenete mũno nĩ gũkorwo atĩ hena touch screen na rĩu no akĩmenya maũndũ macio magĩkorwo makĩrĩ mega. So karibu sana Alice. Korwo atĩa? Gũtirĩ na ũru. Ndĩna thayũ. Yes. Na gũkenera Mwathani. Nĩguo. Na gũcokia ngatho nyingĩ mũno. Nĩ ũrĩa tũrona maũndũ magĩthiĩ wega. Na still no magũthiĩ na mbere. Nĩguo. Mbere tũgacokia ngatho. Yes. Na kwĩra Ngai nĩ wega. Na mbere ya maũndũ mothe na twarĩtio na atĩa kana atĩa. Twambe tũhoe. Ũkĩririkane. Na Francis no nginya ndĩmũhutie. Tondũ tũruo ndahingaga maitho. Ndahingaga maitho. Ndakoragwo yabĩa nĩ tũrahoya by the way. Na mahĩtia maratuĩka nĩ makwa. Mũstiraikire. Na ndatuĩka wa kũhera. Na ngakena. Nĩguo. Rĩu mbere ya tũhoete. He rwĩmbo rũrangenia mũno. Yes. Rũrĩa rwa Sami Irũngũ. Rũu rũrainwo atĩ harĩ kũrĩ o mũthenya ũmwe ũkĩaga tu. O ũmwe tu Ngai agagwĩkĩra kĩũndũ. Ngacoka ngaumĩrĩrio tu nĩ ciugo o hau rwĩmbo-inĩ rũu. Ikanjĩra atĩ na ngera Mwathani atĩ gũtikanakinye mũthenya wa ũru. Na mũthenya ũcio wa ũru ũngĩgakinya, Ngai agatuĩka wa kũngitĩra. Ndakanareke tũkome thibitarĩ, ona kana tũgakinywo nĩ hĩndĩ ya gũtahwo. Amen. Ngai ndakanareka mau mothe makinye. Kũu guothe nĩ tũraumire na rĩu Mwathani nĩ tũĩ nĩ egũtũhotanĩra. Twanarĩra maithori maingĩ Ngai nĩ atũgirĩtie. Na hatirĩ kĩndũ kĩegama andũ a Ngai ta gweterera Ngai. Na gũikara tu mũndũ ehokete tu Ngai. Nĩ ũkũigua maingĩ me marũrũ ona mena ruo. No mothe thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Ngai agatuĩka wa gũtũhotanĩra igũrũ rĩmo. Nĩguo. Rĩu hwaĩ-inĩ mwega ndĩna gĩkeno. Rekei twambe tũcokie ngatho nĩgetha tũthiĩ na mbere. Thengiũ Mwathani nĩ tuoka mbere yaku hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ. Twĩna gĩkeno kĩnene gĩtahana gĩkeno Ngai. Na twĩna ngatho itahana ngatho. Mbere Mwathani nĩ gũtũhe muoyo na ũgima wa mwĩrĩ. Nĩ tũkenete nĩwe na ciĩko ciaku Mwathani. Rĩu Mwathani nĩ twacoka o rĩngĩ gũgũcokeria ngatho. Nĩ tondũ ugaga wendinogaga nĩ gwĩtwo Mwathani. Na Ngai ndwĩtagwo ũgathiĩ ũkairĩria o ũgĩtagwo ũtekũigua. Wĩtagwo na ũkehũgũra ũkera mũndũ njeterera nĩ ndĩroka. Ngai wa matu nĩ tũgwetereire na nĩ ũkĩte. Hwaĩ-inĩ ũyũ wa ũmũthĩ nĩ tũkenete nĩwe. Ngai wa muoyo nĩ tũrambĩrĩria kĩbindi gĩkĩ Mwathani gĩkĩ kĩa Barũthi. Nĩ tũĩ nĩ kĩbindi kĩna favor yaku Mwathani. Gĩkĩ ti kĩbindi gĩkoragwo gĩtongoretio nĩ mũndũ. Gĩkĩ nĩ kĩbindi gĩkoragwo gĩtongoretio nĩ roho waku Mwathani. Na nĩkĩo Mwathani ũndũ wothe Barũthi ambagĩrĩrio rĩkaga wĩna hinya waku. Na nĩkĩo tũragwĩta Mwathani twambanĩrie na ithuĩ Mwathani. Na ũtuĩke wa kũrĩkanĩrĩria na ithuĩ Mwathani. Twakaba Barũthi na family yake. Twakaba
Hiram na family yake, onani na family yakwa, ona arĩa ũngĩ othe Mwathani na family ciao Mwathani. Rĩu Mwathani tũkĩambĩrĩria twahoya favor yaku na tũrĩkie na favor yaku. Nĩ tũkuona maũndũ mega na manene na ma magegania ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai no gũtũra wĩ Ngai. Ngũtũra ngwambararĩtie, ngwĩnyihĩirie Mwathani na thikagĩrĩria wega waku Ngai. Nawe Ngai ũnyongerere ciugo Mwathani cia kũmagĩrĩria andũ Mwathani. Ũnyongerere riri Mwathani wa kuonekaga Mwathani, ngonwo atĩ we nĩ woronwo niĩ ti niĩ ndĩronwo. Family yakwa ĩkonwo ĩkonekana we nĩ woronwo tio maronwo. Ona family ya Baruthi na Hiram Mwathani, ona arĩa angĩ othe Mwathani twamahe favor yaku Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu Ngai wa matu-inĩ twahoya kĩambĩrĩria kĩega ona kĩrĩkĩrĩro kĩega. Twahoya grace yaku Mwathani ĩgwe haha Mwathani, nĩ tondũ we wĩ Ngai na nĩ tũkuona guoko gwaku Ngai, na nĩ kũhĩtũkĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩaku itheru na Jesũ Kristo Mwathani witũ, amen. Tugacokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa mũthenya ũyũ twakĩgomana haha, na tuka wa mbere gũcokia ngatho nĩ tũĩ na tũkamenya atĩ ti hinya witũ kana ũhoti witũ, ĩndĩ nĩ hinya wake na ũhoti wake ũtũmĩte tũkorwo twĩ haha. Na ũndũ ũrĩa ũngenagia na Ngai nĩ atĩ ndaroraga gĩthithi hĩndĩ aroka kũrathima. Ũndũ ũrĩa ũngenagia na Ngai nĩ atĩ nĩ kũrĩ maũndũ maingĩ mũno mahanĩkaga mĩtũrĩre. Ngai ndarĩ etĩkĩra gũtũtiga na ndarĩ hĩndĩ agatũtiga. Ngai endaga gũtũrania na ithuĩ mahinda marĩ mothe, ithuĩ nĩ ithuĩ tũtigaga Ngai. Nĩ njũĩ Alice wanakinya handũ rĩngĩ ũgatetia Ngai, no korwo wanakinya handũ ũkona Ngai ta atagwĩkĩire, wanakinya handũ ũkoria Ngai why me, no hĩndĩ ĩyo arokire nĩ ũramwĩrire why me, ta wĩyũragia kĩũria kĩu. Hĩndĩ ya Ngai agũcerera nĩ wĩyũragia why me. Baba ũrarega maũndũ marĩa marekĩka haha na maũndũ marĩa Ngai arekĩra andũ thutha ũyũ nĩ maũndũ megũtũma ngoro cia andũ aingĩ ciarahũke. Na hĩndĩ ĩyo kĩrĩa gĩatũma ndĩyũrie ũguo nĩ tondũ maita maingĩ na rĩngĩ na rĩngĩ nĩ tũkinyaga handũ tũkona ta Ngai atũthũire, ta Ngai atũnyararĩte, ta Ngai arenda tu gũtũconorithia, tondũ Alice nĩ wanakinya handũ ũkenda gũconoka, wanakinya handũ ũkerwo maũndũ ũkaigua ũcio ti niĩ mararia ũhoro wakwa, matinjũĩ, ũcio ti niĩ mararia ũhoro wakwa. No tondũ ndwĩhota gwĩtetera, no tondũ biũ hĩndĩ ĩyo mũndũ onaga ta thĩna-inĩ ta hatĩrĩirio, ũkaremwo nĩ gwĩtetera, no getĩkĩra ũguo kũrerwo ũkĩmenyaga ti we ũcio mararia ũhoro wake, no ũkoiga haithuru nĩ maroiga nĩ ndarogire mũthuri wakwa, nĩ sawa hatirĩ thĩna, no ũcio ti niĩ mararia ũhoro wakwa, no ikabidi wĩtĩkĩre ũguo maroiga ona okorwo nĩ ũĩ biũ tiwe. So ngwenda wambe ũkaribishe the congregation, na thengi mũno mũrori wa Baruthi wa Thayũ TV, ũmwe twĩna nginya Hiram Njoroge Kamau, ithe wa Emmanuel, no tũkĩmenya ndarĩ ithe wa Emmanuel, etagwo Kamjoro, ithuĩ tũkĩmenya nĩ etagwo Kamjoro, agĩũka rĩtwa Hiram rĩgĩcika andũ rĩu rĩ thĩ yothe, na rĩu thutha mũtheri tũrakĩmwĩta ithe wa Emmanuel. Glory to God. Yes, na no akĩone na mask. Nĩ cousin ya Mũtahi Kagwe. Itekera. Nĩ mũici nginya mũndũ aramenyeka agĩtheka na ategũtheka. Ndĩkabake brother. Rĩrĩa rĩngĩ nĩ tũkuona ũgĩtheka. Ũmũthĩ itekera. Gũikara ũguo tu. So karibisha ithe wa mwene mũciĩ ndũĩ, at the end of the day he is the head of the house. No korwo tuwe wambĩrĩria kwaria. Wewe wĩ representative wake. Mkaribishe. Yes. Mkaribishe. Yes. Ndamugeithia mũrĩega. Tũrĩega mũno. Na ũru okwa ũrĩa ũrete thikũ ici mwĩrĩ wakwa ndũrathiĩ gathiĩ ũmũthĩ ndatinagĩigua ũru, kĩigua thiũrũra ndakarangĩrwaraga ndiramenya nĩkĩĩ kĩũru, no ngũthiĩ thibitarĩ kũrorwo nĩkĩĩ kĩrathĩnia mwĩrĩ. Ndĩrahoya Ngai athiĩ na mbere na kũndora kũmboria kabora, no nĩ njũĩ Ngai na bĩ no ngũbora. Mũria atĩrĩrĩ, hĩndĩ aronia kĩũndũ gĩkĩ nĩ kĩahanĩka araiguire atĩa, tondũ rĩu ona ena mathĩna nĩ aramenya Ngai no okĩte. Ndĩracokeria Ngai ngatho mũno nĩ kũrora ona nyamũ ta ndĩrona thimũ ya
ngona ngacokeria Ngai ngatho mũno, ngaigua ndakena mũno, ngera Ngai athiĩ na mbere na kũrathima andũ marũgama na thiĩ, na ngakena mũno, ngera Ngai no wega, na ngacokia ngatho mũno. Aya ndigwa tũmũrie ciũria nyingĩ nĩ sawa, tondũ nĩ ũĩ rĩu mũndũ ũtararia mũno ndararia mũno, tondũ tarĩu tũkoragwo gũkũ mũkiranĩire. I mean, how do you feel gũkora atĩ mũkiranĩire Alice, atĩ rĩu no ũkuhĩrĩirio mwarĩrie ũguo ũramwarĩria wĩ ta mũtumia, how do you feel? Nĩ njiguaga ndĩ guilty mũno na ngaigua thaa ingĩ ona kĩeha, tondũ ona itangĩmwarĩria kana korwo ena ũndũ no thire ndĩmwĩte nĩgetha twaranĩrie. Rĩu nĩ njiguaga ũndũ ũcio tu ũrĩ ona ũritũ, tondũ nĩ mũthuri wokaga nyũmba, ũkona wamũnengera maĩ mau, aigua ndekũnyua na kĩu gĩkombe nĩ egũkũnegenia akũrie kana nĩ gĩkĩ, wona ũnengere na gĩkombe kĩhana ũũ, maya ndikũnyua. Rĩu ũkaigua kaũndũ kau, onokorwo nĩ gĩa gũkũrakaria no ũkaigua nyũmba ĩyo koguo ona ngĩgwĩtia maĩ rĩngĩ ũkamenya kaĩ ndikũneana na gĩkombe kĩrĩa ngũneanĩte, tondũ no ndĩrĩrwo no ndĩrĩcokerio, tondũ ndirenda kũrakara kaba njĩke ũrĩa arenda. Rĩu ngoragwo na ihinda iritũ mũno Barũthi. Tara mũtumia wothe wĩna mũthuri wake hau na ndonaga tarĩ mũndũ, atĩ nĩ imagine ihinda ta rĩrĩ rĩkinyĩte mũthuri waku no arie no ndangĩigua, ũguo mũtingĩrĩa story haha mũgĩthekaga, atĩ mũtindaga atĩ mũndũ oka hau nja no aiguire TV ĩkĩaria no ndangĩigua mũthuri akĩaria. Nĩ ũndũ ingĩra atumia, tafadhali mũtumia wothe wĩna mũthuri. Yes, nĩ tũcokereria, so thiĩ na mbere. Nĩguo ndĩrauga mũhĩnyo ũmwe ndikana pastor atwĩrire atĩrĩrĩ, wĩ mũtumia na mũtumia na mũthuri mwangĩhikania, mũmenyage inyuerĩ mũrĩ irimũ. Wĩ mũtumia ũmenye ũrimũ wa mũthuri waku, nake mũthuri amenye ũrimũ wa mũtumia wake. Koguo rĩu mũngĩmenya na ũrimũ wanyu mũgũtũra matukũ maingĩ mũno. Rĩu nĩ ũndũ ingĩra atumia mũndũ wothe wĩna mũthuri amenye na kĩndũ kĩa bata. Na rĩrĩa ũkamenya kĩndũ kĩu ti kĩa bata nĩ rĩrĩa mũthuri ũcio agakira ũguo agĩkũrehera kĩndũ nyũmba, kana agakiraga nyũmba no mũtiraranĩria. Na mũtiraranĩria nĩ kũhĩtania, mũraranĩria mũgakwarania nĩ ũndũ wa ũndũ ũngĩ. Na ũkoragwo we wĩ mũtumia nĩwe provider ya nyũmba yaku. Na ndũrĩ ũndũ ũgeka. Na ndũrĩ ũndũ ũngĩ ũngĩka, na gũtirĩ ũndũ ũngĩgarũrũka wage gũtuĩka. Koguo niĩ no njĩre mũtumia angĩkorwo harĩ ũndũ ũraruta na wĩna ũndũ ũcio ũraruta ũrute na hinya, ona tiga kũruta ũkiugaga atĩ ndĩraruta mũthuri ndĩna mũthuri ruta ona ũtekũmenya wĩna mũthuri, ruta na kĩo, tondũ nĩ gũkĩaga mũthenya ũmwe tu maũndũ makagarũrũkana o ũrĩa ũtekwĩrĩgĩrĩire. Tau ningĩ Francis nĩ agaikaraga haha ndĩmũheage gĩa kũrĩa, gĩa kũnyua ngamũgũrĩra nginya nguo cia mwĩrĩ, ningĩ augire ca, tondũ nĩ warĩ provider witũ. Atĩ ũmũthĩ ũmũtiga nyũmba ũkũimagara. Nyuma nyũmba ndĩmũtiga nyũmba. Na ũgĩũka hwaĩ-inĩ waingĩra haha nĩ arakũrora woka na kĩ? Nĩ arandora ndoka na kĩ, nĩ aramenya kũmenya nĩ arandora ndoka na kĩ, tũkũrĩa kĩ, na no ndĩmũhe nguo ĩrĩa ĩrĩ o mwĩrĩ, no niĩ ndĩmenya kĩrĩa rĩhũrwo nakĩo, na no niĩ. Koguo mũtumia nĩ tũhei athuri tu gĩtĩo, ona mũthuri oka thaa ci, na tũtige gũkua mĩrigo ya atĩ ya gũkira tũgeciragia mũthuri wakwa ekũna no ũkorwo nĩ ũndũ mũna areka. Tiga mau meciria ũngĩgĩa namo ndũrĩ ũndũ waku ũngĩkarũgama, tondũ ũngĩkira ũguo wĩ nyũmba weciria ũũ mũtũrĩre waku ũkahana ta wagũa. We mũndũ nĩ aikare tua we nĩwe, na mũthuri nĩwe mũthuri na niĩ nĩ niĩ, ũrũgame tu na ithenya rĩaku ũgatua atĩrĩrĩ, mũthenya ũmwe mũthuri ũyũ angĩehera ciana ici ciakwa no irĩe, ciana ici ciakwa no inyue, nyũmba ĩno yakwa no hote kũrĩha. Rĩu maũndũ niĩ no thaithe tu atumia nĩ tũhe athuri tu gĩtĩo tu kĩrĩa gĩ kĩao, ona athuri mao maheage atumia ao itĩo, andũ na matuĩke a gũthikanagĩrĩria. Atĩ mũndũ aikare hau akĩmenyaga atĩ ũrĩa providaga no paralyze, no one kĩũndũ aikare hau ũmũrehagĩre arĩ we. Na nĩwega tũtare atumia magĩe na side hustle. Anything can happen. Tũtirauga ũndũ nĩ ũkũhanĩka, but anything can happen. Kũngĩthiĩ tondũ Alice ndũngĩakirire orote mũthenya ũyũ nĩ ũgakinya rĩ. Francis orire matũ mũthenya ũyũ na matiganire na mathaa, na gũgĩtuĩka nĩ ora matũ na nĩ ora matũ, na mũtũrĩre wake nĩ wacenjia, na ti matũ magacoka rũciũ, ona ũrĩa arwara ndanarwara akahona rũciũ.
riu ndagire na ihinda iritũ mũno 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 Nĩguo, mũno nĩguo. mũno mũno Mm. ngagĩa na ihinda iritũ no mwathani arĩ o gĩtĩ-inĩ nĩ atuĩkĩte wa kũhotanĩra Nĩguo. na gũthiĩ ngĩbaitagi maũndũ mau na niĩ ngĩtuĩka wa kwĩĩtĩkĩra Mm. ngĩĩtĩkĩra ngiuga atĩ rĩu nĩ Francis nĩ arwara Mm. rĩu nĩ niĩ mũthuri Mm. na nĩ niĩ mũtumia Of which nĩ ũngĩachuzire kũũra kweherera nĩ mbwa niĩ ingĩathire ndingĩ-provide mũthuri nyũmba ndĩmũrehagĩre. tiaka mbarũthi-inĩ nĩ ingĩathire ndarĩ na ma-advice aingĩ mũno mahoka makanjĩra Alice age yaku rĩ andũ ũrakinya nginya mĩaka 40 rĩ nĩkĩ ũreka na mũndũ ndũtigane nake ndume ũthiĩ ndũmũtige ũthiĩ ũgethe mũtũrĩre waku ũngĩ no mau mothe ndiekire. Ngai nĩ mwĩhokeku. Ndaigua mũthĩ ndekũiguaga wega. Ũmũthĩ atinda ũguo nĩ araigua mũtwe wĩ mũritũ atinda akĩigua mwĩrĩ wĩ weak no nĩ hũrĩire ndagĩtarĩ nĩ tũgathiĩ thibitarĩ rũciũ. Okay. Very good. Na rĩu nĩ tũgathiĩ thibitarĩ rũciũ na athiĩ agĩthimagwo he gĩthimo kĩngĩ ndĩrenda gathimwo nĩ tũgathiĩ agĩthimagwo ciothe. So tũkinyĩte kũ rĩu indo? So far tũkinyĩte 2.177. 2.177. Very good. 2.177 na ngakena mũno na nĩ ũramũgũrĩire gathimũ ũrĩa twarĩkanĩire. Ndĩramũgũrĩire thimũ na akenete mũno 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 na ningĩ ndĩrethera Neri nyamũ yake ya akaunti yake ya cukuru ndĩramĩkĩra rĩu na ndĩna namba yake ĩrĩa rĩu ngũkũnengera matũme nayo na oho ndikariganĩrwo mbarũthi tondũ ndaga kuga andũ aya aku nĩ makoragwo anga me andũ kĩrĩa mũno mũno na nĩ hũrirwo nĩ andũ almost aku 10 no mũthĩ nĩ hũrĩirwo erĩ njĩrirwo no niĩ ndĩrakĩmera mbarũthi hena ũndũ araruta njĩrirwo ũmere magũre kĩani mekũgũra na woka ndikarege gũkũ matiũĩ kana nĩ ũgũkaga mũthenya ũrĩa ũgũka ngwĩre magũre kĩani mekũgũra atĩ ũkĩrĩkia kwa Virginia nĩ maraka no nĩ marenda kĩya gĩikare hau atĩ ũkĩrĩkia kwa Virginia nĩ ũkamera ũrĩa ũkwenda meke. Rĩu nderwo ngwĩre atĩ na ndũkarege kuga ũndũ ũcio andũ a UK, US, Australia, diaspora andũ a diaspora na Kenya nĩ ndakinyia riboti nderwo ngwĩre ũmere manĩrĩrwo manjie kĩa within 2 to 3 days nĩ megũkorwo magũra kĩeya na gĩikare mwarĩkia kwa Virginia nĩ ũkamera ũrĩa ũgwĩka atĩ ũrĩa ũgũthiĩ na mbere. Tũkũrora hau. Na mũndũ witũ Esther Wanjiru asanteni sana. So mũthenya wa mũthĩ still tukĩrĩ haha nĩ ũndũ wa Neli nĩtũigĩte kũrĩ andũ moigĩte nĩ mekũmũthomithia na nĩ ũndũ wa hihi gũkĩrora maũndũ matiganĩte tũkiuga nĩ wega tũkona akaunti yake na akaunti ĩyo of course tũgũkĩhũthĩra namba ya thimũ nĩgetha kĩrĩa gũkĩgĩa tũ transfer akaunti-inĩ ya Neli. Angĩkorwo nĩ woigĩte nĩ ũgũthomithia Neli form 3 it is okay, mbeca icio no cio gũtũtũmĩra tũciĩkĩre akaunti-inĩ yake. Angĩkorwo nĩ woigĩte nĩ ũgũthomithia Neli form 4 mbeca icio no cio gũtũtũmĩra tũikie akaunti-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Neli na nĩgetha ũhoro ũcio tũkorwo tũũrĩkĩtie. So ndĩrenda ũhe namba ĩyo nĩgetha ndĩmĩkĩre haha na nĩ tũgũcoka tũmĩmonite nĩgetha tũmenye kĩrĩa gĩkũingĩra ho na nĩgetha tũgĩgĩ transfer akaunti-inĩ tũmenye tũikie mbeca ikũhota kũmũrĩkĩria form 3 na form 4 cingĩtigara nĩ igakamũ extendera kũmũrĩhĩra university kana college angĩkorwo nĩ agathiĩ. Yes, so he namba ĩyo 0759 22 33 30 0759 22 33 30. Iyo nĩ namba ĩrĩa tũkũhũthĩra 0759 22 33 30. Ĩkũruta ũ? Ĩkũruta tu Alice. Kũruta Alice ũ? Mugweru. Rĩu ĩyo namba twaheana specifically ĩrĩa andũ acio moigĩte no mende gũ-support kairĩtu gaka nĩgetha gathiĩ gagathome na ũhoro ũcio gũkorwo ũrĩ mwega mũno makĩria. So angĩkorwo biũ wĩ hau na nĩ woigĩte nĩ ũkwenda Neli athome na nĩ woigĩte no ũmũrĩhĩre mwaka mũgima na nĩ woigĩte no ũrĩhe form 3 kana form 4 rĩu nĩkĩo twaheana namba ĩyo nĩgetha mbeca iria igũtũmwo hau tũgũcoka tũcikie akaunti-inĩ ya mũndũ gwĩtwo Neli na nĩgetha mbeca icio nĩcio ikũmũthomithia atĩ mamu ao na angĩkahara hau ndakahutia tondũ
nä kä ndå ndä monitaga nĩgetha mwä tu atigä nä arä kia cukuru so no nä tå ndå kahara we ndå ngä hara nona mwena njambe we harä a må ico mwena må ndå å cio wä macicio nona rä u kwanja inyuothe rä u mwä na macicio nä Ngai arabu barozi he må ndå å ranjå rä tie ombe atä o å guo maratå ma akaunti-inä ä yo ya Neli rä aranjä rire kana no matå me tu nginya cia vriru cia gå kaingä ria cukuru well ndienda tutukanie maundu maya nikio ndiramatwara kando but well ciaingira hau ri ke tutue ni ciari but tutikae ku limit mundu gwitwo Neli kurikia form 4 ndu wa gaka kanini so cingithikira ri is okay tondu kairitu kau nikana gibatara kuingira cukuru na gaka kanini so it is well bata ni hakorwo ati cia Neli cia form 3 na form 4 igukorwo cie kando na cia tamu no itigarite ya gukirikiria mwaka wake wa form 2 twarikia uguo riu hau ngwiciria muiritu ucio ngi no akihota gwika ati na I think the beauty thing is ni njui gukorwo na andu aingi muno karugendo-ini gaka ona mari kuhuragira thimu angi mari gusapotaga na koguo ni ndiramenya ndugukorwo ati na ihinda ria gustrago muno tondu Ngai nake ni mwehokeku kiria gitumaga Ngai anyitithanie mundu na andu taya aya diaspora na Kenya tondu ndukariganirwo ati andu no a Kenya still andu moimitio guku Kenya magathie diaspora so the only difference ni kuga mu Kenya na mu diaspora no na mu diaspora uyu no mu Kenya so we thank God for everyone tondu ni Ngai utumaga mwitikire kuheana na ni Ngai utumaga mugie na ngoro ya kwenda kuiguithika tondu ti andu othe mena mbeca mahota kuheana alice kwa mundu biu tha ici wena mbia nyingi muno na ndangihota kuhe mundu na nduru uguo ndio kuona matuma kanyamu haha ukamenyaga andu acio ni kuima mareima kwina maundu maingi muno marugamitie mao makona biu reke turugame na mundu uyu tondu ni atubataire uguo no wega rimwe gukoragwo tugicokia ngatho kuri andu aya meroragira channel eno ya Barothi wa Thayũ TV ona arĩa subscribe arĩa maraikaga video ici arĩa makomentaga they spend their time and their money tondu gwirorera ni data so you have to use your money your time na ningĩ ugacoka ugatũma mbeca we never take it for granted so mũrathimwo muno muno makiria ndiamenya thimũ ĩyo ĩkũ na already thimu-ini yakwa ni ndumirwo 2,500 ni murata wakwa wi kuria US anjirie njuge ni murata na tondu Recho ni ngiri kende mwite Recho nie kugweta riu ringi tondu ndendaga kugwetwo Recho wi kuria USA 2,500 ni cirikitie kunginyira thimu-ini yakwa so ndiatue thimu ya mundu gwitwo Alice na nigetha tukirore kiria mekwendaneria githome nakio ini tondu ni horo Ngai aukinyetie riu magikaga uguo cokera namba iyo ya thimu na tweniga tucoke tukaribisha itha wa Emmanuel ni 0759 22 33 30 0759223330 kuruta Alice Mugweru icio turaci channel thiini wa thimu ya mundu gwitwo Neli ikuruta Alice Mugweru yes ma'am tondu ndingiingira na ritwa ria Neli turero ya kibandi no mbeca icio ciraikio akaunti-ini ya mundu gwitwo Neli na twakiuga cia kigana cia form 3 na form 4 tukuhota gucika ati gugithomithia kaitu ka kanini yes eno thimu niyo irekirwo mbia so Jemima ndona issue yaku na turoigete ni kau ni kaundu twari nako ka mundu gwitwo Neli so tuka kurora Neli na already kuri andu aria moigite megwika guo so ni njui ni tukuheana details ici na of course tukigire ati na maundu maingi turagika muthenya wa umuthi ni kuririkania andu aria moigite ni meguteithia Neli mahote gwika ati mahote gugikia kiria moigite mekwenda guteithiriria Neli athome acio ni andu specific moigite so ngwihoka riu ndu ungihota gwikika na Ngai amkimurathime muno makiria mothe ndikwenda twike ati maundu maingi tondu gukiria andu aria moigite meguteithia Neli tugukite haco kumahe details nigetha at least mundu kuhota gutort githomo kia mwana ucio
nä tå igä already kå rä andå merutä ire kå må thomithia form 3 na form 4 na nä o tå gå kå ririkani tondå nä maigä tå ke tå heane details na å horo å cio korwo rä mwega. So anyway tå thiä kwä må ndå gwä two Hiram. Hiram å må thä actually na twoka gå cokia ngatho tå kä heanaga details icio cia må ndå gwä two Nderi na I don't know kana twä na account number hau tå coka tå matigä re tå tiuma na maå ndå maingä tå kwendaga kå he andå details cia Nderi na gå kä maririkania arä a moigä te finally nä yacoka we Hiram karä kä hai nä mä tambo anga ngoma kawatinda kå brother nä ngoma ndarenda njarie na araga kä anyway so thank you so much for any må thä harä cia ngahatigwo na network tå raingana tå kä hokaga Ngai atä ica ikuhä nä ekå hota kå hathama tondå rä u å horo wa handå haha anga nä må ritå rä u nä kå rä andå aingä marakä oragia ciå ria nyingä nä twaigä te nä å gwetha nyå mba ya wä ra na hihi å hote ona gå thamä ra handå hangä ndikwenda wambie cokia kä u ndigå gå cokia ambe tå rä kania na Hiram mä tambo ĩtanathiĩ Hiram barothi tiga kå njugä ra Ngai atä rä rä mbura kauma ku watinda kå ndatinda Rũirũ ikå Mũrera matangi kana kona kana junction matangi rä u geria harä a tå rä a chipå ĩĩ horo wothe å kä rä hau basi thä na nä ndona harä a thä na å rä thä na nä ndona harä a rä anyway karibu sana geithia mwä roreri wa Barothi wa Thayo TV nena na mawili tå kä rä kä rä ria nä ndakå geithia må no må roreri wa Barothi wa Thayo TV ngwä re ndä må kenu må no nä gå korwo ndä haha mbere yanyu ngacokeria Ngai ngatho nä gå korwo nä tå gä te muoyo hamwe na bamĩrĩ yakwa hamwe na bamĩrĩ ya Aris na bamĩrĩ ya Barothi tå gacokeria Ngai ngatho tondå kuonana må ndå na å rä a å ngä kuma rä rä a twä riganä te nä kä ama kä a Ngai otherwise nä njå nä wona å horo wa Virginia na wakena maå ndå å rä a magä thiä gacokeria Ngai ngatho nä gå korwo ona Virginia hamwe na bamĩrĩ yake it doesn't matter atä harä umä te kana marĩtwa marĩa aretagwo nĩ andũ nĩ tũĩ Ngai nĩ arathi kũmwĩkĩra ũndũ wa magegania Virginia Aris ũranjĩra ũhoro wa onake ũcio no ũmwe witũ nĩ Ngai ndekwendaga atigĩrĩrwo rĩu ene kä rä a kä angeria ndora na wora wanjĩra ndakwä ra nothe nä itå tũgacokeria Ngai ngatho nĩ gũkorwo Barothis family Ngai nĩ ahete Barothi kĩndũ gĩtagwo favor tondũ ti andũ aingĩ mangĩonekana mahana Barothi thĩinĩ wa bũrũri ũyũ gũtingĩoneka andũ aingĩ mahana Barothi akwĩhokeka na we ndarenda atiaganwo nĩ andũ arenda tu rĩtwa rĩa Ngai rĩonekane nĩ tondũ Barothi wĩra ũrĩa akoretwo akĩruta rĩ rĩmwe nĩ ngiraga ona ndĩ nyũmba gwakwa ngaga ciugo cia kwaria ngera Ngai witũ favor yake ĩtũrage igũrũ rĩa bamĩrĩ ya Barothi na Barothi we mwenyewe na akamũheaga hinya wa ciugo cia kanua gake ikaruta wĩra tondũ ndiũ ũrĩa ingĩcokia nderwo wĩna stress obviously nĩ maranotici ũhoro ta ũcio nĩkĩ stress nĩ cia kĩmbaba ũndũ ũngĩ nĩ ũndũ wa andũ a thitima andũ acio matiranjaka matũhete stress nginya biũ niĩ nĩ njugire ona tũgĩũka no ngwaria andũ acio matireka wega tondũ rũcinĩ harĩ mũndũ tũrũmanĩrĩire nake through ĩgũkinyĩra na hau na nĩ honekire harĩ kaũndũ karathiĩ na mbere tondũ harĩ andũ mekũragio ciũria rĩ ũmwe ũrĩa ekwaragia ũyũ ũngĩ tigwa maraheana vice versa matirahota kũheana riboti nginyanĩru erĩ nĩ atukanĩre maraheana riboti tofauti na nĩ hakinyire ũmwe wao aenda gũkinyĩrwo mũno no thimũ ahoririe
handu hau barothi nĩ handurire kuma kĩroko tondũ reke ngwĩre kũngĩkinya atĩ nĩ twarĩhire ciringi 90,000 na he mũndũ ũnjũrire ciũria cigana ũna mbeca icio matiagĩrĩire gũkorwo magĩtia kĩgĩna ta kĩu nĩ tondũ gũkorwo atĩrĩrĩ waya cia thitima itiragera mũgũnda-inĩ wene atĩ ituĩkanĩrie iragera harĩa haragucio igwe ngĩti-inĩ ũndũ ũcio ũkanjĩkĩra kĩeha ngoria atĩrĩrĩ kaĩ Kenya Power rĩ kwagĩire na ufisadi nĩ tũkũmenya na tũgũbuatĩrĩra ũhoro ũcio na ndĩhoka no maraigua na matigatue matinona nginya video ĩrĩa tũrekĩrire ira nĩ wega matuĩke andũ straight nĩguo twambe twĩrwo gwĩkĩra gĩtingĩ kĩmwe kũroka ngiri na ita nĩkĩ I mean gĩtingĩ kĩmwe na waya bas yani kugucia hau tuonia gĩtingĩ gũtwara hau nyũmba-inĩ can you imagine na kĩrahetũka mburoti igĩrĩ tu igĩrĩ actually cia 40/60 can you imagine ũndũ ũcio rĩu niĩ ndĩraigua nginya ũmakĩtie ngaigua kũinaina ngaigua ndĩna kĩeha hakwa niĩ mwenyewe nyũmba nĩ yarĩkire no kĩrĩa gĩtũgirĩtie nĩ thitima na thitima cio atĩ thitima cirehe nĩ andũ a Kenya Power mokaga magakĩenja nginya ikĩngĩ marima maikĩngĩ magacoka makauga tũgoka Tuesday ĩyo ndĩrĩ yakinya nginya ũmũthĩ ũyũ ndĩrĩ yakinya barothi na niĩ nĩ ngwenda kwĩra mwĩroreri na mũthikĩrĩria niĩ ũmũthĩ ndirĩ mũkenu ona hanini tondũ nĩ ndaigua ngoro yakwa ĩrakarĩte nĩ andũ a Kenya Power. Karakare brother. Acio matireka wega noguo tiguo mũndũ wa Ngai ekaga. Anyway, tũkwĩhoka nĩ tũgũcugurikĩra ũhoro ũcio na ndĩrakĩhoka onao no marakĩigua cio Kenya Power. So we thank God tondũ nĩ tũĩ nĩ megũcugurika niĩ nĩ njũĩ nĩ mekũigua ũhoro ũcio na tũkũrĩ na andũ matũhũrĩire thimũ nyingĩ na kũrĩ maratũteithĩria tũkwĩhoka nĩ tũkuona anja ya ũhoro ũyũ na nĩgetha mũkĩhote gũthama ũngĩaga ũguo tũgwetha options ingĩ kamũiria magĩkĩrĩte ndĩroretie solar no solar ciĩna goro mũno solar ĩngĩkua nyũmba ĩyo ndaheo bei yao nginya ndĩramũriria you guys serious tondũ nyũmba ĩyo nĩ nene so anyway nĩ tũkũmenya no Ngai atũi atuiguire tha muno na Kenya Power mumenye turamwirorera muno tunaangalia sana can you imagine mundu akirakara iguru rigie andu mundu ta bebe wi wa Kenya Power we uramenya uri ureka rugano-ini ruru ri tukiaria ciugo ici na turaria ringi iguru riaku ri urauga Ngai ona kibe mwenyewe ri araria ati iguru rigie we ni nguhoya ndinyihitie muno Kenya Power mwi haria muri kwanja mwena wa Ruiru muigue tu mutwikirire thitima mwatwikirira thitima nĩ ngũcokia ngatho na Ngai witũ nĩ akũmũrathima. Right, so thank you muno makiria Hiram. Na nitusalimie na ndio tumalizie. Saseni niko poa. I just want to thank God for the far he has brought us. As in mimi sikuweka hivi chini nikafikiria naweza fika mahali niko sahi. Cause Mungu akisema ni wewe, he works within a blink of an eye. Lakini sijejua Mungu anaweza fanya yote. Sasa mimi nasema wenye wote walitusaidia, just give thanks to you. And Barodhi, you are like an angel sent from heaven. Thank you so much. Asante. All right, so ma'am, rekiriria na nabeo ya he andu moigite andu acio tuiga moigite ni meguthomithia neri tondu no ngoro ni ndamenya ndina ni kukire manjariria inbox na makiuga ni meterire tumahe namba so ndindo heane namba ĩyo nigetha mundu wothe wigite ni eguthomithia neri nigetha ahote kuoya namba ĩyo na ni megukorwo magigituma kiria mundu ekuona hau mwe turaheana namba ĩyo tondu kuri andu specifically moigite ni mekwenda guthomithia neri form 3 na form 4 na kiria gigwitumwo hau ni gĩgũkĩhũthĩka ũhoro-inĩ ũcio. Okay, 0759 22 33 30. Cokera rĩngĩ 0759 22 33 30. Haya, he kiuria ndorio na nĩ ngũkũria nĩ tũigire nĩ ũkũiga biacara ya cereal ũkinyĩtie ha? Okay, nyũmba no yo ndĩretha na nyũmba ĩna thĩna kuoneka mũno no ndiraga gwetha ndĩretha o mũthenya kũmwe ngathi ngakora nĩ hĩndĩ irakwo ngakĩrwo ingĩ ikũingĩrwo next month
no rĩu ngathiĩ ona mbere na gũthiĩ ngĩethaga ũguo, ndirĩ ndĩrona nyũmba handũ ingĩhota kũiga wĩra wega, na nĩ ũndũ ndĩrenda kũiga wĩra handũ ũndũ wĩra ũgũtũra, ndirenda kũiga ũndũ wĩra atĩ ũndũ. Na ningĩ biacara ĩyo nĩ ĩrabatara ningĩ ũrore harĩa ũraiga, to kũiga handũ hothe, ti kũiga handũ hothe, koguo no ndĩmũhoe tu mũreke tu njethe tu nyũmba, nĩ njethete mũno na harĩa ngũmĩonera Barũthi no ekũmenya na no tũkũmera. So ngwĩciria tũkũrĩkĩria hau. Budi nĩ ekũgeithanĩtie, Francis Budi nĩ ekũgeithanĩtie, ũguo tũtigũtiga tũkĩmũgia rĩngĩ tondũ already nĩ tũgwĩkĩte atĩ, na mũndũ ũkwenda kwaria na Alice ũhoro wĩgiĩ Nelly nĩ egũkũhũrĩra. Mũndũ ũngĩenda kũhũthĩra nginya namba ĩyo yaku gũikĩria Nelly, bata nĩ ũige nĩ cia Nelly, nĩ egũgũtũmĩra nginya namba-inĩ yaku, na ũhoro ũcio rĩu tũgũkĩrĩkĩrĩria hau. Budi nĩ agatwarwo rũciũ thibitarĩ, kũrĩ arĩa ndĩrona makĩũria, nĩ agatwarwo rũciũ thibitarĩ tondũ gũtuĩka ndekũiguaga wega na gwake book appointment mũthenya wa rũciũ, nĩ agakorwo akĩrokio nĩgetha akorwo agĩcekwo nĩ mandagĩtarĩ, tũmenye ũhoro wake ũhana atĩa, na kuma hau tũcoke tũkĩ update tũmenye maũndũ megũcoka maikare atĩa. So mũndũ wothe ũkwenda kwarĩria mami wa Nelly nĩ ũndũ wa Nelly, ũhoro wĩgiĩ gũthoma kwa Nelly, twagwetire na andũ makĩrutĩra mũno, so nĩ njũĩ namba ĩyo twaheana ya Nelly, nĩ ngũcoka ndĩmĩpine harĩa comments-inĩ. Mũndũ ũkwenda kwaria nawe ũhoro wĩgiĩ Nelly no ahũthĩre namba ĩyo, na acio makiugĩte tondũ kũrĩ amwe manjarĩria inbox nĩ kũgeria kũrora nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria ũhoro ũcio. So thank you so much kũrĩ inyuothe mũtũtũmagĩra kanyamũ haha twamũhoya. Thank you mũno kũrĩ andũ arĩa othe mwĩrutagĩra na njĩra nene. Thank you mũno kũrĩ inyuĩ mũtanogaga nĩ gũtũma. Thank you kũrĩ inyuĩ mũta-complainaga ona mwatũma maita maingĩ. Thank you kũrĩ inyuĩ mũtũmĩte kwa Hiram, mũgatũma kwa Virginia, mũgatũma gũkũ, mũgatũma gwĩ Kapu ĩrĩa ya Rwai na kesi iria ingĩ ciothe njĩkĩraga haha. Ngai witũ amũrathime mũno na ndakanareke mwage. Ngai amũhe mbeca nyingĩ atĩ rĩrĩa ndathiĩ na gũkũ mũkaruta na gũkũ, ndathiĩ na kũrĩa mũkahota kũruta. Ngai amũrathime mũno mũno makĩria, na mũtikanakue ngoro nĩ kũruta mũno, mũtikananoge nĩ kũruta tondũ Ngai nake ndakanoga nĩ kũmũrathima. So mũgĩe na thayũ na Ngai witũ amũrathime mũno makĩria, na thank you so much. Asanteni sana. God bless you. Tuonarĩkĩrĩria na namba ĩyo ya mũndũ ũrenda gũ support Nelly. Mũndũ wothe ũrenda gũ support nĩ 0759 22 33 13. Okay. Tũhoe. Tũcokie ngatho na Barũthi ndikanorio ciũria kuguo nĩ ũgacokia. Reka tũhoe tondũ ũmũthĩ hena ũrĩa tũgũkĩte gwĩka. Nĩ ngũmera. Okay, cokie ngatho nĩ ũndũ wa asanti Mwathani, nĩ twacoka o rĩngĩ Mwathani. We ugaga ndũnogaga nĩ gwĩtwo, na nĩkĩo tũrakwĩra Mwathani, ũrogathwo, ũroneneha. Baba nĩ twakuona o kĩambĩrĩria gitũ na nĩ twakuona ona kĩrĩkĩrĩro gitũ. Niĩ ndiũĩ andũ mendaga Ngai ũrĩkũ tiga ũyũ tũinamagĩrĩra. Ndiũĩ andũ meigagĩra Ngai ũrĩkũ ingĩ tiga ũyũ Ngai wa ma na kĩhoto. Na nĩkĩo Mwathani tũkenete nĩ wega waku Ngai, ona tũkona riri waku Jehova. Barũthi nĩ okire nyũmba ĩno ona atambĩrĩirie ũhoro wa gũshuti video akiuga ũguo ingĩria magũrũ make nyũmba ĩno nĩ ona irathimo cia Ngai igĩkĩka. Ũguo nĩguo kũrĩ, noguo nĩguo gũgũtũra. Barũthi ũyũ wa kĩrathimo, ũrotũra ũtũmĩkĩire wega wa Ngai, na Ngai e thĩinĩ waku. Ũhũthĩragwo nĩ Ngai nayo gakinya message ya Ngai, na nĩkĩo tũgũtũra tũkũhoeire na tũgakũhoya tũkĩkũgitagĩra, na Ngai agũtũra kũgitagĩra na maũndũ mothe Mwathani. Nĩ tũkenete nĩwe Mwathani, nĩ tũgathĩte rĩtwa rĩaku, ona marĩa marĩho na magũka na mangĩ manene Mwathani, mothe nĩwe tweneana harĩwe tukiugaga ameni nĩ ciaku Ngai. Nĩ twakũgathana, nĩ twakũnenehia, wĩ Ngai mwega Mwathani. Rĩu nĩ ndigano twĩnayo Mwathani. Barũthi nĩ mekuoya thabarĩ mathiĩ Mwathani, ndakũhoya ũmatongorie, ũmamenyerere, ũmagitĩre, ona magĩkinya nyũmba ciao magũkore, makore roho waku Mwathani wĩ kũu barabara-inĩ, mone roho waku Mwathani. Kũrĩa guothe agathiĩ gwĩka wĩra wake ũrĩa arathiĩ gwĩka Mwathani, atongorio nĩ roho waku Mwathani. Ona project ĩno ya Virginia yambĩrĩrie na hinya waku Mwathani, na ĩrĩkie na hinya waku Mwathani, tondũ we wĩkaga kũrĩ arĩa wendete. Nĩ njũĩ no ũgwĩka, na marĩa mothe marĩ mbere yake Ngai no ũkũhingia Ngai. Na ririkana Hiram Mwathani, mũririkanĩre family yake, Isaac na twana kau kanini na mũtumia wake, tũrwo magitĩrĩte. Na ihoya rĩu Hiram narĩo Ngai mũhingĩrie Baba, tondũ nĩwe ũĩ
ngoro yake na nĩwe wĩ meciria make Mwathani. Mũiguĩre tha Baba, ũhutie andũ acio tondũ we Ngai ndũhũthagĩra mũndũ, we nĩwe wĩhũthagĩra. Hutia andũ acio no magarũre. Tũtikũmoria ũndũ Mwathani, no we nĩwe ũkwaria nao. Twamatha thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ, tondũ we nĩ wathanaga Ngai. Twamatha na twauga atĩrĩrĩ Ngai, no nginya icio thitima ciĩkĩrwo thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩaku Ngai. Rĩu Mwathani nĩ tũgũkenete na tũgakwambararia. Mwathani, mũndũ wothe ũraruta kĩndũ gĩake makia mwana ũyũ wakwa athome Ngai, orotura ũmwambararĩtie, mũhũrĩre maita na kĩngĩ. Ona arĩa othe matũteithĩtie mahũrĩre maita na kĩngĩ, nĩ tondũ we wĩ Ngai. Rĩu Mwathani tũgwĩtiganĩria moko-inĩ maku, tũkĩhoya wega na ũtugi waku Ngai cikare na ithuĩ rĩu na tene na tene. Amen. Amen, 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 amen. So thank you muno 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 makiria, na thank you kuri inyuĩ muma hamwe na ithuĩ muthenya wa umuthi. Tukuga mundu gwitwo Francis no atumite tukorwo twi haha, na koguo Francis ndi gucugurikirwo, ndĩrona andũ aingĩ makiuria kĩũria kĩu, na tukomba gu focus na gucugurikira Francis. Kĩrĩa kĩratũmire twarie ũhoro wa Neri, tũtingĩenda mwana ũyũ akorwo na stress, tondũ mamu wao ndarahota gwetha school fees, tondũ ndangĩhota gu provide arĩhe nyũmba, athiĩ agacarie cia thibitarĩ, ake maũndũ macio mangĩ mothe. Mũirĩtu nĩ arabatara kũrorwo hau nĩgetha tũrĩkie wa cukuru, ahote gũthoma atarĩ na stress, tondũ mwana ũyũ nĩ akorwo na stress nyingĩ nĩ ũndũ wa baba wao. Andũ arĩa makoretwo makĩrũmĩrĩra rũgano rũrũ nĩ mekũhota kũrora video icio ingĩ na mamenye ũrĩa tũkoretwo tũkiuga. So tũgũcugurika na health yake, tũcoke tũcugurikire Neri cukuru, then tũcoke rĩu twĩke atĩ maũndũ ma wĩra, nĩgetha tondũ nĩwe ũgĩtũmĩte tũkorwo twĩ haha, na health yake nĩ ya bata. Niĩ nĩ njũĩ Ngai nĩ ekũmũteithia matũ make nĩ mekũigua, tondũ angĩhota kũigua matũ make mahote kũigua rĩ, nĩ ekũhota gwĩka maũndũ maingĩ. Ona korwo ndarĩ na hinya mũingĩ ũguo rĩ, at least ona mũkĩrĩa tũrĩ haha ona ĩkorwo ndara provide rĩ, nĩ njũĩ Ngai nĩ arĩmũteithagia mũno, na tũkwĩhoka nĩ ekũigua wega. Na tondũ no atũmĩte tũkorwo twĩ haha, so the first priority tũramba gũcugurikĩra we, na nĩ tũbataire riboti ya ndagĩtarĩ tũmenye what next. Na rũciũ tũgĩthiĩ no ngathiĩ kwa ENT, athiĩ arorwo matũ, kũmenyekane ka nĩ ekũrorwo na tũnyamũ tũrĩa twa matũ, tondũ karĩa twageretie nako karĩ ka 50,000 na nĩ kũrĩ nginya twa 200,000. Rĩu nĩ tũgathiĩ kwĩ doctor, nĩ ngathiĩ njũrie, he ndagĩtarĩ wĩtagwo Dr. Macharia, akorwo nĩwe mũnene wa ENT, nĩ ngathiĩ kũrĩ we nĩgetha tũmenye tũkũmũ-face atĩa na egũteithĩka atĩa, tondũ nowe wateithirie result ĩno ũrĩa warĩ mũrwaru. So nĩ tũgũbatara riboti nginyanĩru ya ndagĩtarĩ, nĩgetha next time tũgũka haha tũgoka ku update ũhoro wĩgiĩ ndagĩtarĩ ũrĩa aroiga, twambe tũmenye matũ make rĩ nĩ mekũigua. Second, tũmenye rĩrĩ cancer ĩno yake rĩ ĩkinyĩte ha, ũrigitani wake no twende analysis ya ndagĩtarĩ. Ndiũĩ kana hena ndagĩtarĩ among acio maramũrigita hena Mũgĩkũyũ. Haikuwa hatirĩ na Mũgĩkũyũ hatirĩ thĩna, no twende agetĩkĩra tũmũhũrĩre thimũ ũtukũ ũmwe nĩgetha atũtarĩrie ũrĩa ahana, etĩkĩre mũthenya ũmwe tũmũhũrĩre thimũ twĩ haha tũrĩ ingĩ no age gũka nĩ ũndũ wa curfew, tũmũhũrĩre thimũ ahote gwĩka atĩ, ahote gũtwĩra progress ya Francis, na nĩgetha tũkorwo tũkĩmenya kuma hau tũkwĩkĩra Francis atĩa. Bethi Wanjikũ nĩ ndĩranyita ũhoro ũcio, Janet nĩ ndĩranyita ũhoro ũcio, ona RK na arĩa angĩ othe ndona, Bevelita Jones thengio nĩ ndona, na thengio nĩ ũndũ wa concern ĩyo, nĩ mũraririkana wega twĩ haha nĩ ũndũ wa Francis. Ona tũgĩciragia ũhoro wa maũndũ macio mangĩ mothe Alice tũroiga, kĩndũ kĩa mbere na nĩ wega tagweta thĩna wa Francis nĩgetha andũ aya maroka thaa ici aingĩ ndĩrona matiũĩ, so matirahota ku understand nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere, ũguo no wega ũgwete nĩgetha mamenye nĩkĩ gĩtũmire tũkorwo twĩ haha. Eroreri Francis nĩ kũrwara arwarire leukemia 2017, akĩnyitwo nĩ leukemia ĩtagwo CML ya clotting, na hau yamũnyitĩire nĩ o hau nĩ orire matũ, ndaiguaga na akĩgĩa na ũritũ wa mũtwe mũnene mũno, no kũringana na ũrĩa rĩu mambĩrĩrie kũheo ndawa, ũritũ ũcio ũthiaga rĩu ũkĩgũagũaga, no rĩmwe rĩu nĩ akiragĩrĩrwo ũkaigua mũtwe nĩ waritũha, nĩ anyitwo nĩ thiũrũra nĩ agũa, rĩmwe thakame kauma na matũ, rĩu ũguo nĩguo athiĩte, no rĩu nĩ athiaga agĩthondekagwo o agĩthondekagwo, rĩu ona ũndũ ũcio kũmũcokereria rĩu rũciũ nĩ tũgathiĩ kwĩ ndagĩtarĩ, ngamũcokia rĩu kwĩ ndagĩtarĩ mũnene. Ũcio rĩu arandĩrĩra kĩ ndagĩtarĩ ũcio?
ucio rĩu no andiraga na mĩrimũ ĩyo ya leukemia. Rĩu wona wathiĩ kũrĩ we rĩ, ũmwĩre nĩ tũrabatara kũmũhũrĩra one of these fine days, na atũhe mũthenya ũrĩa tũkũmũhũrĩra hwaĩ-inĩ, nĩngĩerutĩra nĩngũka atũhe analysis ya Francis kuma harĩa mwereire ambiri kũmũrigita na atwĩre what next. So ngwĩciria that's much important. Na I promise aroreria Barothi wa Thayũ TV na inyuĩ mũsupportete, that one is a done deal. Tũkũrũmĩrĩra nginya ndagĩka ya mũthia, nginya tũmenye Francis nĩ araigua, niĩ nĩ njũĩ nĩ araigua, na koguo no ndĩramenya wona tũima haha tũgũcugurika maũndũ macio. Ndagĩtarĩ rũciũ riboti ciothe nĩ tũkwenda kũmenya, na nĩ wega ona maratathi macio no akwandĩkĩre analysis, bakamwĩre tũmũhũrĩre thimũ, ithuĩ tũkamũhũrĩra haha na atarĩrie wega ere andũ gũgũikara atĩa, matũ make kana nĩ maracugurikĩrwo, nĩmo ma affected leukemia nĩyo affected matũ make, agagwĩkwo kemo nĩkĩ. Maũndũ macio mothe ndagĩtarĩ nĩ agatũtarĩria, nĩgetha tũmenye the way forward. Kĩongo gĩake nĩ ndaigua gĩgĩtuĩka kĩna issue, nĩ tũkerwo nĩkĩ kĩo gĩtũmĩte kĩongo gĩake gĩkorwo na issue, na we shall all do that. Na Beth Wanjikũ ũtige kũndengeria tondũ ningĩ wambia kũnjũria ũhoro wa Isaac twĩ gwĩ Francis. Rĩu mwandu oro mũgo ni biusaga, rĩu nĩ ndona mũndũ akĩaria ũhoro wa Virginia, rĩu twĩ gwĩ Francis. Rĩu twatukania macio mothe tũkũhana ta twatukanĩrwo, tũrarĩrĩria ũhoro wa Francis. So na ndiwe niki Bianca Rose, reka twĩtĩkĩre twarie ũhoro wa Francis thaa ici, twathiĩ kwa Isaac tũkaria ũhoro wa Isaac, twathiĩ kwa Virginia tũkaria ũhoro wa Virginia, ya tũtige gũtukania maũndũ maya mothe tondũ mothe no maitũ na no tũkũruta. Bianca hũrĩra thimũ nĩngũgũtarĩria gĩtũmi kĩu kĩratũmire twĩke ũguo, hũrĩra thimũ nĩngũheana namba yakwa nĩgetha twaranĩrie Bianca Rose. So that's okay. Mũndũ gwĩtwo Beth Wanjikũ, onawe hũrĩra nĩngũheana namba yakwa nĩgetha ngũtarĩrie wa Isaac tondũ nĩ tũrakoretwo twĩkĩra video yake nĩ ira, I think last Friday or Thursday nĩ twekĩrĩte video yake tũgĩtarĩria harĩa Isaac akinyĩte. Rĩu rĩngĩ no ũkorwo mũndũ gwĩtwo Beth ndũmĩonete, nĩngũhota gũkũ update harĩa Isaac akinyĩte, kana rĩngĩ mũndũ gwĩtwo Hiram onake no mũhũrĩre nĩgũgũtarĩria harĩa mũndũ gwĩtwo Isaac akinyĩte. Tũthiĩ kahora kahora, tũthiĩ kahora kahora tondũ mwandengeria, mũndũ ateng'eragio kahũma, na maũndũ ma mothe muona tũgĩka nĩ kwĩrutĩra ma tũhũthagĩra mbeca nyingĩ tũkĩrutĩra ona ithuĩ gũka kũndũ ta gũkũ na gũspend nginya maguta na kĩ. So rĩu mũngĩrwara na speed o rĩmwe mũndũ nĩ akinyaga handũ akahũma. So rekei twathiĩ kũna tũkaria ũhoro wa kũna, na tũhote gũthiĩ twĩkĩte ũguo maũndũ kahora kahora. Yes, so reke tũ respect Francis, tondũ thaa ici twĩ gwa Francis, tũrarĩrĩria ũhoro wa Francis, nĩgetha tũthiĩ na mũtaratara tũhote kũrĩkia maũndũ maya kahora. So thank you so much mũndũ gwĩtwo Alice, tũkwĩhoka kuma haha nĩ tũkũrũmĩrĩra ũrĩa Francis egũkorwo akĩrigitwo na maũndũ-inĩ macio mangĩ mothe ona no megũka na tũhote gũkorwo twĩ sawa sawa. So thank you so much, barikiwe. Mũndũ gwĩtwo Hiram ona ena thimũ. Amen. Na kĩrĩa gĩtũmaga njũrũre na Hiram rĩ, nĩ tondũ ndĩrenda kũmuonia bata wa gũteithia na kĩũndũ kĩu kĩmũingĩre, tondũ wanateithio nĩ andũ, enda onawe Ngai akũhe kaũndũ kau ga gũteithagia nĩgetha ũkahota gwĩka maũndũ macio. So ati Caroline wa Ngaruo, kĩrĩa kĩratũma twende mathame haha rĩ nĩ ũndũ wa security yao. Ririkana ti andũ othe haha marĩ a wendi mwega, na gũtirĩ mũndũ ũtarona nĩ maraheo mbeca. So kĩrĩa gĩatũmire nyende mathame, ona Hiram ndamũthamirie immediately tondũ hĩndĩ ĩrĩa wĩna mbeca nĩ andũ aingĩ mũno mahũthagĩrwo, no nĩ ũkũhũthĩrĩrwo nginya arata aku. So Caroline wa Ngarũrũ, ũngĩ understand ũguo nĩ gũthama, it is not expensive. It may be expensive, twagĩte kũmũthamia gwatũmwo mũndũ arĩ cihe kaũndũ ngũiguĩte woiga atĩ kare hanĩkire hwaĩ. Nĩkĩ kĩrathire na mbere hwaĩ? Nĩ kũraiywo mũno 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 gũkũ, ta hwaĩ njikarĩte o haha, njikarĩte haha thĩ, njikarĩte haha thĩ, ndo ndirakĩrĩ na toro, ndaiguire guoko gwaikio mũrango-inĩ,
Ũndũ ũcio nĩ ũramakirie mũno mũno, no rĩu wega ndĩrahingĩte na kuburi na konjia thĩ. Meaning gũtangĩrarĩ kũhinge nĩ kũngĩrahingũrire. Rĩu nĩ wakĩona kĩrĩa kĩratũma Caroline, na nĩ wega njuge nĩkĩo itahotaga kũrũmĩrĩra some of the suggestions ndĩraheo haha. Tũtarĩ ingĩtĩkania na Caroline Wangarũ njuge mũtigathame. Tũgũkorwo tũrutĩte wĩra wa tũhũ, tũmũtigĩire mbeca ta icio na security yanyu nĩ hatĩka-inĩ, ndingĩkorwo ngĩmũteithia. Karo, tarĩ mũndũ ũcio ũragũtha ũrahingũra gĩcũhĩ ũtukũ mwĩ toro rĩ, mũthuri ũyũ ndangĩhota kũigua tondũ ndaraigua. Rĩu we nĩwe security ya gũkũ. Rĩu na nona ndũngĩhota gũteithia part nene nĩũrona. So nĩ wega maũndũ maya rĩ, nĩ wega rĩmwe mũka-understandaga decisions imwe ndĩra make, tondũ rĩmwe ingĩrũmĩrĩra cianyu no tũkorwo twĩna thĩna mũingĩ mũno imwe ciacio. Tondũ no ndĩracemania na andũ gũkũ, andũ rĩngĩ ona manjũĩ. Ririkana nĩ tũra expose audio waku, so nona andũ aingĩ nĩ marakũmenya. Ngaigua makĩnjĩra, wana rĩ handũ ndĩrakuonire. Na nĩ marakĩigua kĩrĩa ũhetwo. Na ndĩrauga ũkambidi ngĩkwĩra mũndũ atĩ kau nĩ kaũndũ karĩ ga tene, tondũ ndũrenda kuonia mũndũ nĩ ga thaa ici. Ĩni so nĩkĩo gĩtũmaga rĩmwe maũndũ mangĩhote kũ make decision, tondũ nĩ njũĩ security nĩ kĩndũ gĩa bata. No ũhote ũheo mbeca icio icoke cikĩgĩrwo, tondũ haha kũrĩ andũ marerorera makoiga haiya nĩ ũrĩa. Na ndĩmũtũmagĩra tũmecĩnji. Ndũkũigua. Rĩu nĩ wakĩigua. So no nginya tũrore hau, mwĩtĩkĩre decision ĩyo ndĩmĩmake ndĩ wiki, tondũ nĩ njũĩ ona Hiram ndamũhikirie ihenya mũno. Hiram we mwenye nginya aigua insecure. Anjĩra rĩu rĩ, thamia tondũ rĩrĩ. Nĩ gũtirĩ mũndũ ũtarakuona. Ona mwana ũyũ nĩ arathiĩ nduka agaikaranga maka. Agaikaranga maka. Nĩ ũgwati mũno, nĩ ũgwati mũnene mũno mũno makĩria. So anyway, thank you so much. God bless you. Na mũrathimwo mũno na inyuĩ mũgũtwĩroragĩra, na inyuĩ mũtũsupportaga, mũtikae kũnoga. Nĩ tũkũrĩkia ũhoro ũyũ na mũthuri ũyũ nĩ egũteithĩka. Na nĩkĩo gĩatũmire tũke, tondũ ona Alice ũkĩnjetha, wanjethaga nĩ kĩndũ wa gĩtũmi kĩa mũndũ gwĩtwo Francis. So maũndũ mothe nĩ megwĩka atĩ, nĩ mekwagĩrĩra. Asanteni sana. Thank you.